Ndĩmũbange, tũmũbange rĩu tondũ airĩtu nĩ mabangwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, haha haha mũrona atĩa? He sawa? Mheshimiwa geithania gũkũ nĩ gaturi wahota kuona mũndũ. Oza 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 oza, jeshi mwekuo, Gen Z mpo, vijana mpo, mpo. Mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro, clergy, the principal, aciari na arutwo, ũhoro wanyu? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Esther Mũthoni wa Irũngũ, gwitũ nĩ kũrĩa Kamaguta Mũgoiri. No nĩ ũndũ wa Ndindi Nyoro na Ngai, Ndindi ake nomination ya MCA kũrĩa Kiambu ndĩna mĩaka 23. I was just fresh from the campus. Na mheshimiwa, ndagũikaraga haha thĩ, ngũririkanaga ndĩ secondary harĩa Gĩtugĩ, ũngĩagire gũtũmĩrwo bahasha, ukikosa kutumwa barua na hao mayouth hapa kwanza, hadi una spray hapo katikati. Mnafanyanga hivyo mpaka saa hii? Mnaandikanga barua, mnaandikianga tu girlfriends na mna spray hapo katikati, na unamwambia venye usomi, venye una miss, na unaweka kiss hapo mwa. Mnafanyanga hivyo ama mliacha? Bado mnafanya? Hamfanyi? Ah, that's why mean score inapanda. Ukifanya hivyo, mean score izipanda, si ndio? Jipigieni makofi juu ya hiyo maneno. Ah, makwati maige yangu ni kushukuru Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Juu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mtu anasaidia vijana, si ndio kweli? Hata nyinyi mko hapa nini Michuki Technical. Ndoĩ rũciũ kana niwe Mheshimiwa Ndindi Nyoro akahe gĩtĩ kĩa MCA, si ndio? Ama hamwezi kuwa? Si mnaweza kuwa? Huyu mheshimiwa mnaona hapa aliandikisha polisi karibu 1000. Ameandikisha walimu karibu 500. Kwa nini wewe usiandikishwe? Si pia unaweza? Kwa hivyo nyinyi Gen Z mmechukua kura? Mmechukua kura? Mbona toragwo rĩngĩ? Mnataka tuuliwe tena? Mnataka tuende na nini? Na inaitwa nini? Na hiyo clutches. Mnataka? Kateni kuchukua kura. Mnataka Mheshimiwa Ndindi Nyoro akuwe rais bila kura? Ama hamtaki rais? Mnataka mnataka atoke president bila kura zenu? Mwenda kũragwo? Mũrenda kũiywo rĩngĩ? Nĩ mũrenda kũhenio rĩngĩ? Mwĩna kura? Inyuothe mwĩna kura? Mheshimiwa, umeona wako na kura yako hawa. So yangu ni kushukuru Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na tunataka kusema watu waache kumsumbua, si ni ukweli? No mwende mwana wanyu ahutio? No mwende mwana wanyu arumo? Turameria kuria gwitũ Mũgoiri mokĩte kũhinga ofici make maendeleo mao ontoka kũhingũra ma Mheshimiwa Ndindi Nyoro matigane na itiguo na twamerire Mheshimiwa Ndindi Nyoro ena jesi yake, mahota kũmuona tarĩ kamwana kanini, no andũ arĩa me thutha wake nĩ okay, na angĩkauga mbu nĩtũkaumĩra, nĩtũkaumĩra wote, tutatokea watu wanafunzi, tutatokea. Mheshimiwa, uko peke yako, tutakuchunga na asante sana kutufanyia kazi. Umetuwekea lami, umetujengea mashule, school fees ni 500 na chapo. Kwa hiyo mengi na machache, Mungu awabariki sana. Asante sana, thank you. Muhurire ikarũĩ kangĩ kega, muhurire ikarũĩ kega, muhurire ikarũĩ kega, muhurire ikarũĩ kega. Jesi mwĩ gũkũ kana nĩ mũkomire? Ah, kwa hivyo mko chonjo. Thank you so much. Ndingĩaga ku recognize ACC na timu yake kubwa pia wako hapa. Mimi nitasema maneno mawili matatu peke yake. Kwanza, napeana pole kwa familia yote ya Kiharu TVC kwa kuachwa na mmoja wetu anaitwa John Vincent Ngugi, ni ahurukite. Kwa hivyo mpokee pole zetu na tuko pamoja na nyinyi kwa maombi na ahuruke wega kukwega kuraga. Wa kerĩ, no wega kugweta maundu merĩ matatu megiĩ maundu ma gũkũ gwitũ, ya kwamba tunashukuru sana ya kwamba Mungu ametupatia kiongozi mzuri sana, anatujali kila siku. Mimi hata nashindwa, Mheshimiwa Ndindi Nyoro anatoa masaa wapi ya kuwa Gaturi karibu kila siku. Jana tumekuwa pale na yeye pale Gakurwe akifungua shule mpya, a day secondary school named after our hero who is called Mwai Kibaki. Mpigieni makofi tu mzuri. Nikakuja tena hapa nikashangaa tena umechukua jina lile lile ati Kiharu kuna a new block inaitwa Mwai Kibaki. Mnafurahia sana? A good economist mwenye Kenya aliacha mahali hakuna rais mwingine yoyote ashaifanya hivyo. Na sasa naona after Kibaki ni Nyoro. After Kibaki ni nani? Kwa sababu ukiangalia mambo ya economics, wengine wakisema mambo ingine huko ya siasa, yeye anaongea about facts, about maisha yetu. An economics ndio tunahitaji kubadilisha hii nchi, sio mtu wa siasa, sio mtu wa porojo. Kwa hivyo mimi nawaomba kitu moja. Kitu ya kwanza, muombee kiongozi wetu, muogee rais wetu, atatoka Gaturi hapa in future. Mnakubali hivyo? Mtukiuga amen. Imagine rais akitoka atika, rais yetu alikuwa ametoka St Paul, mtafurahia, mtafurahia sana. Si mnataka kuwa na role model? Na already mko na PS. Imagine mko na PS na imagine mko pia na MP ametoka shule yenu. Kwa nini sasa wewe utitie bidii, wewe labda ukuwe minister ama pia ukuwe president? Tofauti yenu na wale wengine ni kuwa tu mko Gaturi. Wale wako Alliance hakuna tofauti. Sisi hata mko na privilege ya kwamba mmesomea, nyinyi mko katika boarding school. Sisi wengi wetu hapa tulisomea day school. Mimi nimesomea day school nursery, day school primary na day school secondary school, na nikapita sana. Nikaenda Kenyatta University degree ya kwanza na zingine mingi. Na the funny thing ni kwamba mwalimu wenu pia alikuwa mwalimu wangu huyu. Hey, mwalimu rugama, rugama gira kindu mwalimu. Hey. Oza, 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 oza. Huyu alikuwa anatuoga Kiswahili na geography. Na akikwambia ukweli, mimi nilipata A katika Kiswahili. So mwalimu, okay, ngũgũrĩre gathubu ũmũthĩ Mr. Gachogu ngiri ici igĩrĩ no mauma matano namo ai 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 cio mĩhuko nayo kaĩ tũrĩkire. Ngai magaigana merĩ mwalimu akandũrĩra bahati. Mwalimu ngiri ici igĩrĩ unywe gathubu na ciana ici nacio ihĩtũke kwa hinya. Mpigie makofi mzuri sana. Watu wa St Paul oza. Oza. Sasa kama alitufunza day school tukapita, na nyinyi mko hapo, kwa nini msipite? Si mtatia bidii? Promise mheshimiwa, mtatia bidii. Mtawaka hard. Asanteni sana. Thank you so much. Niye kwenda kugweta maundu meri. Wazazi wako hapa. Tasema mambo mawili ya tatu ya hapa kwetu Gaturi ndio tualike mheshimiwa. Number 1, katika masomo, mambo ya masomo, tunashukuru sana kwa sababu mheshimiwa ametusupport sana na basari guku gwitu andu marihaga 500. Muhurire ikaro ikega. Mariha 5 na ni ta MCA uguo turaria mbia cia second term na third term 500 ni ndihiria aciari matirariha ona kindu na ndururu. Ndĩ citũ ciothe twarikia hau ningi andu a guku gwitu Gaturi haria mugeka ni turambirie guthomithia free course tondu turonire andu othe matirahota kuiganira guku no makiria macio haria mugeka turahingura kindu gitagwo public internet hub. Andu a guku gwitu college ya Kiharu TVC mwahinga thukuru mungienda kuhuthira internet mutekuriha turehete tukamiga haria mugeka handu andu marathomera no kuoya laptop yaku mugathie haria mukahota kuruta wira wa online na maundu macio mangi ma githomo nigetha at least muciari ndagaikare na kuu mwana ndagaikare mucii atari kaundu areka tondu thukuru ni hinge. Aria maremwo ni guka kothi guku no tukwende inyuothe muke ni turamathomithia haria mugeka free courses cia electrical maundu megie thitima maundu megie plumbing, hair dressing, beauty na twina arutwo makiria ya 500. Sasa Dr. Wahogo tukimaliza pale tunakuletea hapa wafanye diploma kwa sababu najua hapa pia tunahitaji makaratasi. Hiyo mambo mengine sitataja mingi kwa sababu tuko na mambo mingi sana. Lakini ukienda Mugeka hospitali saa hii inakaa Aga Khan. Tumekuja tumeweka renovation, tumeweka cabros, tiles, sasa tunaongezea dawa ndio watu wetu wasaidike. Ukienda huko Wakore kwa soko kuna cabros. Kule Kaweru pia kuna cabros. Kuna mambo mingi tumefanya hapa kwetu na tuconnectite mai matura maigana ona ni ndiramenya no tuguthi na mbere connect maundu macio mangi tondu mothe ni maitu. Kwina foot bridge turaka haha Kiambu gikuruga gitwa already contractor yako na ingine ya Wathenge pia ndio watu wapitie mahali pazuri. Maundu macio mangi ni tuguthi na mbere kumeka no no nyende kuhoya mheshimiwa tondu wi haha he gitawa kiratugia muno haha kiria ki masquerade mheshimiwa ni atukaneiro ki masquerade kiria ni kiega muno guku no ni gikoretwo kihorete kahinda karaya na tondu we no uhote kwariria andu a Kenya Power ni ndimaririe matiri maroka na riu kaunti ndiri karori karaihu ga gukinya iguru andu aya magikorwo mena utheri guku si mtafurahia mwangaza mingi kwa sababu ile ikisaidia inasaidia hapa kila pahali, lakini najua mheshimiwa akiambia watu wa Kenya Power najua watakuja immediately na wafanye hiyo mambo ingine yote. Najua kuna mashida kidogo sana iko imebakia ya barabara. Barabara citu ni njuru muno makiria. Itigwa aciari barabara ni nju no no nyende mwitikire kindu kimwe mucokerie Ngai ngatho ati inyuĩ mũtinakuo nĩ maĩ na mũtinakua. Kwĩna kũndũ andũ marakuirwo nĩ maĩ nginya Nairobi kwĩna barabara ciĩna rami na marakua. Nĩ ũhoro wa ma ũcio? Barabara nĩ ithũkĩte No tondu cihũthagĩra mbeca nyingĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia mũno makĩria tuone kĩgĩna gĩa gwĩka maũndũ macio mangĩ. Nĩ twakĩte nursery citũ hakuhĩ ciothe, nĩ twĩkĩte maũndũ macio mangĩ, rĩu tũrorete barabara na maũndũ macio mangĩ matigarĩte. Koguo mwĩtĩkĩre mũtũhe o kahinda o kanini nĩgetha at least tũng'ang'ane na wĩra ũcio, tondũ ti wĩra mũhũthũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia tũũrĩkie. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau tondũ nĩ njũĩ maũndũ no maingĩ. Na mheshimiwa, niko na ombi moja. Juzi nimekuja ku launch program ya gwaka bodaboda shed citũ ciothe nĩ tũraka na timu ĩrĩa gũkumagarĩtie, a very good team ya watu wa bodaboda. Wako na kashida ya mmoja wao pale alipata accident, akavujika, akawekwa chuma, tukutweka kaharambi, tũramũruta thibitarĩ, no nĩ njũĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, ndarahota gũthiĩ wĩra. Iti wega baba witũ amũteithĩrĩrio hanini tondũ nĩ agĩũkire agĩcoya, tondũ nĩ agĩũkire onokorwo no mahĩndĩ ma thikũ igĩrĩ, mũndũ ũcio ndarahota gũthiĩ wĩra. Tũrakorwo tũkĩruta wĩra tũkamũsapoti, na tondũ ndamwona haha na mũkuaga na boda boda, ũka ũka ndagĩka ĩmwe ngĩrĩkia. Na ũyũ nĩ ũmwe ũtongoragia gũkumagaria ũguo, ona angĩona o 1000, tondũ nĩ njũĩ nderĩga wĩra na ndakũhota gũthiĩ wĩra, araikara agĩthiaga kiriniki cuma kĩ kĩ ũguo, nĩ njũĩ no teithĩke na twateithia ũmwe witũ na nĩ mũjeci. Jeci mwĩkuo? Jeci mwĩchonjo? Mũtikĩhũrĩre mũjeci karũhĩ kanini kũhotanĩrwo nĩ Ngai ndanahurũka. Ĩĩ, nĩ tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera na gũthiĩ na mbere maũndũ macio mangĩ. Aciari, ĩĩ, ni baya tuweke mawe. Ĩĩ, geithia mũheshimiwa, ũkũmũgeithia tu. Ĩĩ, na ũcokerie Ngai ngatho ndũnahurũka, nĩ njũĩ nĩ ũkũhona na ũcoke wĩra-inĩ. Ĩĩ, thank you so much.